Thirikari ya Kenya Kwanza yaingira wathani-inĩ yanĩrĩire kwarĩra mĩtaratara mĩerũ ya kũgacĩrithia gĩthomo, ĩndĩ matua mayo matũmĩte rũhonge rwa gĩthomo kũhana ta riko rĩa njigũ rĩrĩa ndogo yarĩo ĩtururĩire aciari, ona gwata anyiti itemi angĩ kũrũmĩrĩra mogarũrũku marĩa mekĩtwo rũhonge-inĩ rũrũ. Gatagati ka maũndũ mangĩ marĩa marehete warĩ mwarĩ makĩria mwaka-inĩ ũyũ nĩ gũtetio kwa mũtaratara wa marĩhi ma yunivasĩtĩ ũrĩa watetirio nĩ kwaga kũiganania arutwo. Student onao enyewe makorwo makihiukia model eno yukite. Compared to the two models, this is the best model. It is arising from the new funding model. There have not yet been instances where we have been locked out of the lecture rooms or chased out or missed classes because of the fees. If you look at the previous funding model, everybody was equal. Everybody, if your parent is paying 20,000, everybody is paying 20,000. If your parent is not paying anything, everybody is not paying anything. It gives you a level play. President William Ruto ari umwe waria metĩkĩtie ũrĩa mũbango ũyũ ũrĩ mwega na agĩtabania gĩikaro na arutwo kũmaiguithia, no mũthia agĩthondeka kamĩtĩ ya mwanya gũthuthuria wagĩrĩru wa mũtaratara ũyũ. Na kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ, igoti rĩrateanĩria mũbango wothe mũgima rĩkiuga nĩ wa gũthutũkania. Variable scholarship and loan funding model is unconstitutional for lack of public participation. An order of prohibition is hereby issued prohibiting implementation of the variable scholarship and loan funding model. Mangĩ marĩa mahutĩtie rũhonge rwa gĩthomo nĩ mĩgomo ya arutani a yunivasĩtĩ arĩa magomete makĩenda mongererwo mĩcara na mĩrutĩre yao ya wĩra ĩgacĩrithio. Arikanĩire tũgũtiga mũgomo nĩgetha maũndũ macio matuĩke ma kũhingio. Nĩmaregire kũhingio kĩndũ kĩmwe nĩ gĩtagwo diagonal, nĩmaregire kũrĩha diagonal. Maracoka nĩ tũrarĩ tuongererwo increment arutani yothe 4% o mwaka mararega gwĩka ũguo. 1 month is almost over. We are being taken round in circles. Even the 7 to 10% that was agreed upon, it is now becoming a wild goose chase. Ona warutani ya junior secondary makoretwo magĩteta na makagoma makĩenda mandĩkwo wĩra nĩ thirikari. Mĩario ya kũnina mũgomo ũcio yatabanirio nĩ kĩama gĩa KUPPET na kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC, ona gũtuĩka mateta ma arutani aya matithirĩte. Tũgũthomithia nginya TSC ma compensate na confirmers. That is the court ruling. Andũ amwe graduate 2024 ange ma 2023 mena mawira ma permanent and pensionable and like mundu uria graduate 2015. Otiga wandĩkani wa arutani a JSS, mũbango wa thirikari wa kũgacĩrithia mũtaratara mwerũ wa CBC ũrĩ na kĩriga kĩngĩ gĩa ciana cia kĩrathi gĩa kenda kana grade 9 ciagĩrĩirwo nĩ gũthomera mathukuru-inĩ ma mũthingi kana ma secondary. Anxiety that is there with the transition from grade 8 to grade 9, and that is why together with my cabinet secretary and our senior officials, we are already out there, and the multi-agency team were out last week and this week doing inspections to make sure that we are ready for our children in January. 46,000 teachers that have already been placed on permanent and pensionable. The books on the ratio of 1:1, the distribution is going on. Exercise is going to be completed by about the 15th of this month. Arĩa marĩ na ciana iria iraingĩra kĩrathi gĩkĩ magĩthiĩ na mbere gũtukanĩrwo, kuona thengia wa thirikari kuga nĩ meharĩirie wega, ti kũingĩ irathi cia kĩrathi gĩkĩ irĩkĩtie gwakwo. Na kĩrĩa tũngĩhoya ningĩ makĩria tuongererwo na arimũ mena ujuzi makĩria, tondũ nginya ciana citũ nĩ nyingĩ makĩria ma arimũ arĩa twĩna, nĩwonaga rĩngĩ nginya magĩthoma thaa ingĩ nĩ mara skip some lessons, kana ũkona mwarimũ anyitĩte lesson nyingĩ igakorwo nginya irĩ makĩria ma ũrĩa mwana angĩbatara gũkorwo nginya yuka na homework, ũkona ciana nginya itiroka na homework maiganu thĩinĩ wa mũciĩ. O mwaka-inĩ ũyũ rũhonge rũrũ rũratũngio igũtha rĩngĩ rĩa roho wa kũmundia macukuru, arutwo makĩgomera maũndũ matiganĩte cukuru-inĩ ciao. No kĩeha kĩgirĩko nĩ kĩagũmĩire bũrũri mweri-inĩ wa kenda thutha wa mwaki ũrĩa watigire ciana 21 ikuĩte thukuru-inĩ wa Endarasha kaunti-inĩ ya Nyeri. Yakona ũrĩ mwere ingĩhoya harĩ anene a gĩthomo na mwene cukuru ndĩgakorwo ĩrĩ compulsory kũboard, ĩkorwo kwenda kwa mũndũ. Ona gũkorwo nĩ twahĩtũkĩra ihinda iritũ, nĩ tũrera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ maũndũ macio mothe nĩ makinyĩte mũthia na tũkagĩa na mwĩhoko mwerũ wa gũthiĩ na mbere na cukuru itũ.
Mwaki ucio wacũngĩrĩirie Ministry ya Gĩthomo ĩrute watho mathukuru 340 mahinge honge ciao cia gũkomwo nĩ ũndũ wa wagi wa wũigĩrĩrĩki. Mamwe ma mathukuru macio makĩregana na mwerekero ũcio na kuga nĩ magacĩrithĩtie ndomu ciao. Thirikari nĩ matũmire andũ a access na kuona boarding section itũĩkaire atĩa na nĩmonire na ithuĩ tũtiarĩ na congestion na makiona boarding section itũ nĩ njega no nĩ matuĩrire maũndũ merĩ mekwenda tũthondeke na nĩ maũndũ marĩa matuĩrire tũthondeke nĩ tũgeretie gũthondeka ta kũruta grills thĩinĩ wa dirisha nĩ twĩkĩte ũguo na create emergency doors. Our Heavenly Father, we want to thank you for... Nĩ rita rĩa mbere kwa ihinda rĩa mĩaka hakuhĩ 40 gũtararĩ kĩgeranio gĩa KCPE no arutwo a grade 6 nĩ mekire kĩgeranio gĩa KPSEA kĩrĩa thutha-inĩ kĩrĩkoragwo gĩkĩringanĩrwo na marks ya grade ya 9. Adequately resourced to be able to compensate and to pay our professionals who have been handling the examination, including our examiners. So we want to assure our examiners that this time we shall be able to sort out all payments that are due to them in good time. Akenya makoragwo mamenyete maumĩrĩra ma igeranio cia kĩbũrũri mbere ya mũthia wa mwaka no nginyagia rĩu maumĩrĩra ma igeranio ici matirĩ mararekererio. Minister wa Gĩthomo Julius Ogomba akiuga gĩkũrekererio Januari yũkĩte. No kũrĩ o kũndũ gũkinyũkĩtio makinya rũhonge-inĩ rwa gĩthomo ta mathukuru ma kothi cia moko kũgacĩrithio na rĩu itemi rĩamo nĩ rĩronekana harĩ kũnina wagi wa mawĩra. Nĩ thukuru mwega nĩ tondũ kosi teno ya moko rĩrĩa wauma gũkũ ũgĩthiĩ kũu nja ũrathiĩ wĩna gĩthomo gĩa ũngĩhota gũkĩrutithia wĩra kũu nja. Ihinda-inĩ rĩrĩ aciari na arutwo marĩ meharĩrĩria-inĩ ma kũhingũra thukuru mwaka ũkĩte wa 2025 tamu ya mbere ĩkĩhingũrwo mweri 6 mweri wa mwambĩrĩrio. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.